nidiroragia ngai irima riri ria igito guo ni undu wondu toyu kana ni hari undu ngi ndeiwa mugambo ajira atiriri mai mau mangiruto ri handu hau hena gwati munene muno hau andu marona andu aya makuite hau no honekane maundu moru moru mekeiro hau moru fiu thainie mehere kwanjie upia tondu kinya muno opposition kwi na andu aingi muno aingi muno ngai airite ngoro niyo na maneka maundu moru muno nie ndaiwa kinya kiriro kinene muno ndatige kinya andu mahuthagia maundu ni twagiro kuhoera jesi iyo macoke na ugima wa mwiri uria marathire macoke guo kuronekana kwina kiriro kinene muno kia jesi iyo githeka muno mwireri wa YouTube channel ya muhia wa maingi kunyitwo ni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na guku ni mitamboini ya muhia wa maingi karibu sana it's a new week twacokereria guku mitamboini na yo ni tukoo tukirehe tabarira mwanya mwanya guku cia gukenia ona hamwe na gukorwo cigikwo educate na nikio muthenya wa umuthi tugicokereirie turacutira mukawaini wa Royal Rainbow Resort ni ngura ugenda kumenya maundu marĩa mothe mahanĩka guku ukuingira haria www.rainbowrealresort.com ukorwo ukimake reservation yaku na no ukorwo ukiingira haria mutambo-ini wa Facebook ukorwo ukimetha na wone maundu marĩa mothe mahanĩkaga guku muthenya wa umuthi ni twacokereria and guess my guest twina Reverend Maina wa OTC na kuma interview ĩrĩa twekire ya mũico-rĩ maundu to marahanĩka nĩ ndĩronete kwĩna kũndũ ararĩtie akauga bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ gũkũgĩa thĩna ndonete kwĩna kũndũ kwĩna mĩario arĩtie 2 years ago ĩgiĩ maũndũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ na no tũgũkorwo tũgĩtarĩria nginya maũndũ maingĩ oho tũkĩigua nginya kĩrĩa atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo nginya ĩrĩa tũrĩrĩkia show ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩnda ũgeithie andũ Reverend na rĩu microphone bethe nĩ tũrũgire microphone gũkũ nĩ irehete therũ rĩu nĩ ĩmwe rĩu ũgwĩkĩra twĩna thĩna mũnene ngwarĩrio hau ona ũngĩamĩkĩra nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ kwĩna thĩna nĩ njega ĩ hau ũngĩamĩkĩra na niĩ njarie nyanĩrĩire wario wanĩrĩire nĩ ngũiguĩka ndarie nyanĩrĩire rĩmĩkĩra ĩngĩmĩrũmithia one twethe mĩethere handũ haha ũguo tũtirĩiguĩka twĩna ndĩhana gũkĩenyenji ĩ hau nĩ ndĩraiguĩka mĩkĩre kũmĩkĩra rĩu tondũ we nĩwe wĩna ndũmĩrĩri mĩgerie tu thĩinĩ tondũ we nĩwe ũkĩrĩ na ũhoro mĩgerio ũguo Bas. Sorry mwiro ready for the inconvenience abogeithia ndu Reverend. Thank you muno nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na ndi na uru. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ na nĩ njũĩ nawe mwĩroreri wa mũhĩa wa maingĩ nĩ njũĩ nawe ngai nĩ akũmenyereire no ndĩmũririkanaga mũno na mahoya na nĩ ndĩmwendete karibu sana mitamboni asante na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩ twarĩ na tabarĩra kiumia kĩu gĩthiru na ũgĩte maũndũ maingĩ tegũtinda ngĩcokera mbethe angĩkorwo nduonire vidio ĩyo ĩngĩ rĩ ĩ haha vidio-inĩ waikũrũka nĩ vidio ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana hau ũguo nĩ twarĩtie ũhoro wa maũndũ ma kabineti by the way na ũkiuga ona kabineti yabunjwo gũtikwagĩra ũguo he maũndũ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩrehe thĩna rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ona ndikũhete kanya ona wambe ũgĩtũnyite ũgeni niĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra arĩa mathikagĩrĩria na arĩa moĩ ngai wao nĩ aragia tondũ no gũkĩrĩ andũ mahũranaga na ũhoro wa ngai ona makoria karĩ oĩ waragĩrio niĩ ndirĩ ngai
tondu nie ndi ndakigiria ngai akwaririe na ngai aragia na njira cia mitheba mingi no aria na kiroto kioneki na rwimbo koguo akario we ri ni matharau na kunyururia na riu kiu unyururagia ri ngai ndangigutua kio koguo kiria heto ni ngai ri na nie njire andu muhia nie ni njaragirio na mugambo na ni nyonagio tondu nie ngai anjaragiria na undu uria anjariria akanyonia maria njira njuge ngauga koguo ndi maundu maingi muno itaugaga na kwi maria njiragwo maya hoya nona na nie ngai akoragwo anjigite kinya rimwe ta mundu tari kamacini nona macini uria ikoragwo igite cete tondu kana rithathi uria ikoragwo igitwo no kuhutia nie uguo niguo ngai akoragwo anjigite taru haha no igue ndakwira hindi na ni gugekika undu muna yani hanaga tari ki undu giekirwo o rimwe ugo hindi na igagukora giukaga meciria-ini gikagwo o rimwe thiini na ngakiona ndagika iyo na ngero uga sema ikitu riu nikio nona nie ndi thina wa kuga uria wothe ngai arauga uria ugaikara na maria ngai anjira mau ndikaria ndiaragia maria marabatara kuhoya ni thia mahoya ni na mo makahoerwo ini wow ni ranjigua director na ranjigua hi o jikare ngianagirira hi sawa sawa riu ri ni rugite uhoro wa okay ni ndirambire ndirakuona na muheshimiwa utuika ndagikara riuwa-ini muno tigana na andu me irumi njuru muno na matharau ni ndirakuonire nake na ndona ukimuhoera kurathia atia riu ri muheshimiwa Isaac Mwaura ni mundu wonete ndumiriri iria ngoretwo ngiaria na haria oneire ri we akiuga ndekuhuthia ni ekwenda guthikiriria na video iria onire ya mbere ni iria augaga kwina andu mekwiyumiria meke maandamano marorete state house andu matari na guoya andu mataretigira ngai tondu ngai araiga ni arakareire bururi na tondu andu ni maturaga maugaga ni uhuru rekithia maandamano ni uraheana mbiari ngai akiuga ni ekugarurania undu ucio uke na njira ingi tondu maandamano maria meku ti ma uhuru ti ma raira ti maria me thirikari-ini ni maandamano ma ngai na nikio andu mareka maandamano mategwitigira na gikiuga ni kuri andu mategwitigira gukwa na mekuo no muthi no mararia ni ndumiriri irahinga koguo ri ni arakionire uhoro ucio na iria ndakimeraga raira ni akamatiga na arona iria ngi ndaigite kwina andu mekubutwo wira riu riria arakionire uhoro ucio ri araiga ni ekwendaga guthikiriria na ndiracoka ndiragikora ni mundu wendete ngai muno tondu ona twathie obici yake ni turahoire muno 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 ona ngwiciria mahoya maria twahoire obici ndigwiciria ni iria hoya mahota mau na mundu ucio ri muhoire ke ngwire Isaac Mwaura arabu kira kirangeneirie we ndarahoya maundu make arahoera andu a bururi arahoera bururi ero igwa imagine kinya mundu arahoera kinya tongori ari angi akaiga kinya tongori ari maiko metho ciakwa ndamaigo guo kwaine gwa kumwathani we ni we moy riu ndirakona riu tungigia na andu ta cio ri bururi witu no uhone no riu andu ni makiumetie mutwe agwa koro gukiri kuritu muno na no ndiragikena ni tondu wa muheshimiwa ungi ugwitwo gavana Mutahi Kahiga wakuria Nyiri nake ni ariga kunjita waiguite ndumiriri na arathikiriria na ni njui maundu maria mothe ndikimerite ri tondu wa hinya wa ngai ri ni njui ngai ni megutuika esteri andu acio ni getha mahonokie bururi na mahonokie ruriri tondu ithui ri mitambo ino ya muhia wa maingi ni ya gikuyu ti å thira å kä å ria atä rä rä karä a å gä kå yå twaragia bå rå ri karä wa gä kå yå onao nä marä anabii ao na nä kå rä rendio cia kä njaruo rä u rendio ya kä njaruo ndingä thi kwaria gä kå yå kana njarie gä thweri nä ta kameme ona ä na å horo mwega ndå ngä thi kwaria ruga yaku koguo rä niä ndiå ä tondå ndikä rä ndagä to media icio cia gä thweri ngarega gå thiä kå heana ndå mä rä ri no ithuä harä a tweto rä tå thiaga tondu ni twetwo na guthana na mitambo uri kihana koguo njuge atiriri
kindu mwaka muthiru kindu January ni kana wa iri ri yes ri adakoretwo ngiari uhoro wa muyoro wa mai ri uro koro uhoro cio ni uragithirire ri na ndiramwira mweterere kwina muyoro ngiroka kwina muyoro ngiroka no na ho muyoro rathireire wa mai kumagia na hara muyoro rathireire guthie kinya mweri wena next year kwina muyoro wa mai roka na ndio gukira na dai wa dero na mugambo mere kwina ngiroka muru muno kuri to thikaga na ukiria ni muru uri uroka tondu ndaiwire mugambo anjira ukahana ta o ta ucio no ni ugakorwo wi muritu koguo riria andu maigua mugambo wa ngai ukiaria ni no nyende andu a bururi wa Kenya tu ono korwo ndugutiyo ndu ucio rithikagiriria no tanaria uru ri ukamba gweterera undu ucio umenyekana ni ngai waritie tondu njua uru muno ri angwa na mundu akinyururia ndumire ona ko ni mundu ngiurahea na ndumireri ndwagirirwo kumunyururia tariu ri ona ndigwicia ntuikarite muno ni miaka kindu iri na kindu uguo ngiuga America kwina thina na ngiuga America kwina ihura rigoka undu ucio ndiracokire ndirawaria ringi mwaka uyu ni yo kana kwa ri ni last ni mwaka uyu na muiyoro wa mai ngiuga muiyoro wa mai wathira ri America ni kuronekana kwina ihura ria ngai na kwina kiundu giguka kimaki andu ni ona ndiramaka umuthi ni kuiga umuthi ati etagwa atia Trump etagwa Trump ni kwa ina igeria guturire koguo ri aria marakiguire ndumiriri ri tokorwo nio marakigiriria akue tondu ni marahoi ni marahoire na njugi atiriri kando no uhoro wa Trump kwina uru urakora America uri ukumakia thi yothe America America kwina uru uramikora na ni muritu muno ndie kani andu kuhinjiririo kana niki guguthi no kwina kiundu ngai arauga ye kumira kiritu muno na na gutire bururi utekumenya maundu macio riu nie ngaigua kiha kingi muno na ngathaitha ngai tondu no kwa andu itu maikaraga na korwo andu metikira tuhoe ni wega taundi ndirakorwo ngithiururuka ngiraga andu thigari ici iratwarirwo jesi ino iratwarirwo na guku bururi uyu Haiti mahoero ngai na andu matige kuona ngai tata njaragiria nie ndaiwa kinya kiriro kinene muno ndatige kinya andu mahuthagia maundu nitwagirwo kuhoera jesi iyo macoke na ugima wa mwiri uria marathire macoke guo kuronekana kwina kiriro kinene muno kia jesi iyo aya marathire Kenya na nä wamenya Haiti nginya borithi ciaku nä ciaremirwo nä gangs icio ikoragwo kou niä ndiå tondå ndikä ndakorwo kuoi no nä atä rä rä thigari icio cia kou rä matikarekererie thigari citå na mamatå me tondå nä megå tå mwo harä a mbara ä rå rä ire na ndiå nä atä a kendige na å horo å cio hoyai akorwo nä mwendete jesi yanyu rä nä hoerei kå hoyo na niä ona ndä na mahoya ma kå mahoera niä nä bangä te mahoya tå rä a tungatä ri ikå mi na erä igå rå rä giä niä ngai nä aheire må rigo wa bå rå ri niä nditindanagä ra na arä a mararia nä ngai arä a ndaheana ndå mä rä ri niä thiaga mahoya koguo rä nä njä tä kä tie ngai wakwa tondå ngai nä njiguaga nä njå ä nä ahingagia reke tå ke tå rekä te ä rä a aragia å horo wa ona kå ngä gä a mogarå rå ku rä ona kabineti ona kä rä augaga kabineti tiyo thä na ona nä twambe tå ke rä rä nä tå rona kwä na ngai nä augä te kwä na andå mekwarahå ro mataretigä ra gå kua na nä tuonä te amwe magä kua na matiramaka no maraiga nä mathi na mbere na gå kua nä tå rona kå rä a nä tå rona mathakarå wa kä aria na nä ndä ronire akiuga kå u raira arathire we ndagå thiä karå andegå bata må nene wake kå må buata ngori atä rä rä mä aka ä tatå mä thiru rä na nä njå ä nä onire video ä yo rä nä ndamwä rä te oke ndä må he ndå mä rä ri na ngä mwä ra kå rä a arathiä ti kwega ngä mwä ra oke athikä rä rie ndä mwä re å rä a ngai arauga na korwo nä anjiguire karå a angä rä må ndå må nene må no bå rå ri å yå angä rä handå thirikari angä rä må ndå må nene må no no nä tondå andå aya nä mahåthagia ndå mä rä ri ngä mwä ra nä akarä ra nä kä rä u araugana nä wega kinya marä tie å mä kä re hau maigue
ucoke wikire ria ndaritie miaka teta tumithiru wikire hau ka clip ono koneka ningimwira uka mathakarwa ku wathie ti kwega tikireria mugambo wa ngai jugi jugi atiriri mwena opposition ni ri ni matige kuonia andu me hamwe nitorona imaretwe muno me na andu na makahana ningi ta maranda gucoka andu acio kwanja mwena opposition ni andu are aingihete ndumiriri muno tondu na mamari thirikari ni ya Uhuru ndamahete thirikari muno me thirikari ni ya Uhuru makire ya kuigwa kioni kwanja kinya ni mundu wa kuhurira thimu akanjira ni ona uhoro ucio na no ende tuonane twaranirie ndoyaga thimu andu acio mathiaga maundu mahana ta mwaki wa kiria wa maratathi wa mabebe nona ndiu na ndatigire kumuhurira onoko ni igwire ndumiriri ne kimumakia ri ndoire ikinya ndangiona time ya guthikiriria ndumiriri no nie kuona time ya guthie kwaria na kuu social media ngaki makuga ngaraira rekire anga thirikari ireka maundu mau matirateithia wa Kenya asa na ni ndamerire ni magatigo ni Raila Raila ni akamatiga ona maikara nake ona mahana tingi ta me hamwe tondu Raila no ekumonia me hamwe kuna shida kubwa sana amathigane kiria amatiganirie ajo ni thirikari kana riu ri Raila ri ni mugu uria ukoragwo na hinya muno kuri mundu wothe urenda kuruga ma president na uria andu mauga Raila ni muru hari ngai hari uria amwonaga uguo muonaga tiguo ngai amwonaga na nikio ndakwirire ni ndakwirire ndiwe kana ni guku ndaritie kana ni kundu kungi ngiuga Ruto ni makanyitana na Raila na ngimwira atiriri ni njira iretho ya uria makanyita tondu Ruto tamu yake kiuga ni guthiathia kinya ndariri ni ikumwira ndaracoka gitiini Ruto ndaracoka no ni atiriri uria uiguaga ngiuga miaka mugwanja ikiuga ni guthira ni gugakorwo na mbara na kiriro kinene muno ri na witiki wa thakame ri igokira hau tondu miaka kuma maria ndanjirie kwaria miaka mugwanja igathira na tamu yake ya mbere koguo ni kuga atiriri ni akahotwo no Ruto ndagetikira kwehera koguo ni gukagia na mbara nene muno itari yonekana tigere yari kuo kwina mbara nene muno kwina witiki wa thakame ugakorwo kuo githurano-ini na nii ri undu uria ingiuga ri ukorwo Ruto ni endete bururi ri na nii ni wega kwi ngai ni kumuhe giti kiu ri tondu ti nii heanaga ri agiriirwo tu o arisaini thaici eherere tondu ngai ni aitiriirie ngai ni aregete uthamaki wake ngai ni eguthingithia uthamaki wake indi anjirie kwaria taingirite tuthie kahora ngai ni ahariirie muthamaki ungi muthamaki ri gutiri hindi gutari kuri gwakorwo gutari muthamaki egukorwo ni tugukinya hau uthamaki wa Ruto ni muthahu ngai ni airite ngoro niguo gubunja kabineti gutiri handu he gutuma ati bururi ugie thayu na ni atigitie kubuta ngi koguo kwina ngi mekubutwo na tutiguthie muno na kwina ngi ningi magacoka kubutwo egubutana maita matatu na ngwire atiriri ona korwo aregera gitiini ngai ni aregete uthamaki wake kurega biu no kuno ni kwenda kugia thayu ambe athikiririe mugambo wa ngai uria tutangiariria haha ndimwire kuria moranirwo na ngai na ngai akiuga ni amweherera na riu utongoria wake wi dry uguo na ni eguthingithio ni maundu maingi muno no iguaga ngiuga mirurungano ndiguthira kuri thirage no gugoke no kwira mirurungano last week ni kwari nayo Juja haya utanoka hau Juja ri umuthi kwina wa andu wa Uber umuthi Juja kwa raiki Juja ni kamwana karia konekire kwari oh Jake what
Mama boga ni mari umiraga andu andu thima kaumira andu matatu makaumira madagitari makaumira sukuru ikaumira miaki kuonekana kuhurona muyiro wa mai kufururi kuhurona thina ruto eterere maundu macio mothe na jugaga atikanyumba kariya uhuru ariragira riria mamurumaga kaundiko ruto ekuririra na niikinya thaici ngai ni aranjaririria akanjira kiriro kiria ruto enakyo ni kinene no hari atangionia andu ni ararira muno ika kana ni ari yuria arumaga muthamaki niki arumaga uhuru niki we ni ari yuria na ni atindikito ni maundu maria mamuritohire na ndangihota kuma control ndira ndiroria tondu ndari aramenya bale no ni ya ngai liria kumenya bara ni ya ngai ndimwira hari mora ni na ngai na ndimwira maundu maria ngai egwite weri tondu kaneke no na ni wekire mundu arikia kumenya mahitia make ri aheragira mundu ra muhitanitie mukagia ndugu arikia kumenya maundu macio ri tondu ni mania mekite ri amenya uri kwira ngai either ngai amurekere kana ari kumurekera no ngai witu ni watha tondu ithio tungienda na thamaki wake urugame twi hamwe no ni aikare oye atiriri gatiri handu aragira thayo arigiaga thayo akinya kwi mutumia awo kwarikia gukia gutiri thayo o no tuku utuku gutiri thayo ari uragwo ni toro agakoma uguo agokira agoke akarigwo ni ki kurathi ni arakoma ndangiona toro ndakomaga ago ndakuria atiriri twagiuna logic hani tuhere maandiko-ini hanini hinde ya uhuru ri mutuare 250 lazi kwira ginya waigana na 120 maguta mari tuanga 40 lazi me turagura wanu ki wana iteki ni ndio ndio ndagura ni okay ni macukite mathina maria mari ku hinde ya uhuru ri me kuo tha ici na ndirakwira atiriri bale no ri ni ya ngai na ndiri mutuini because of living taru muthe ndiguire rucini gatonyo wa bugu agithoma ngathiti ati maguta ma ngari mongereiro tuku mongereiro ni mukungiro kana ni gucuka maracukire kana maracukire umuthe mongereiro tuku macoka mongererwo leu ri watuika kinya muthamaki ndana caina ndagä cainaga nä mongerero nä gaga gåkamenyekana kana mbundire ihä tåkagia mongereiro tukå koguo andå magä å kä ra rå cinä makorire me mongerere thathita cio tukå nä wona koguo rä må ndå å yå maå ndå marä a mothe areka ndareka tondå ena thana må ndå arameka tondå nä omä tio ngoro nä ngai ndakwä ra å må thä å ona ruto angä gå ithia må tu ume kä baå nagå thiä ona må cere ume ciringi ikå mi ngai aitä rä irie andå roho wa kå må mena rutu ona ngä thia tå nengerete må ndå mirioni igä rä ngai nä amå regete na niä njä re kinya nabi arä a marahå kä te na nä aingä må no kinya ngä nä ndä rona kinya mokä te maihå rä te kå rä a thiaga gwacami gä tonga ngamoria atä rä rä mathä na maya matanonekana rä mararä kå kaä ngai atararagia hä ndä ä yo arege hä ndä ä rä a maå ndå moneka rä nä mweyumä ria na må raria maå ndå marä a mekä kä te nä wona rä u å cio ti å nabi kwaria hä ndä ä rä a yekä ka wanjä ra hena å ngä å rakå hå rä ire arauga atä anjä ra ena ndå mä rä ri na arambire gå thomera må no anjä ra inyuä nä kå rä hwo må rä hagwo må kinyia ndå mä rä ri ndamwä ra ithuä må ndå angä gå karä na ndå mä rä ri rä nä kå må hä tå må häaga mä tambo rä u aranegenagia kanjä ra nä tå rä ha nä å takä rä wandä hia rä akä må ria atä rä rä ndå mä rä ri ä yo ä nayo tamba å njä re thimå ona no å njä re nyandä ke mä tambo-inä yakwa ndarä ndekå njä ra anjä ra atä nokire rä akä mwä ra gä å ke nanoka rä u rä nä aingä må no meyumä rä tie na ndiå ä maraumire kå na ndä rameretie atä rä rä twä kwa må ndå å ngä å gwä tagwo barå thi wa thayå rä rä a twä kaga mahoya ndaugä te anabi acio othe monagia å horo wa ngai
maundu motheri moke tunyitane tutuike kindu kimwe tucoke tumenye uria tukuhoera bururi we ukaiga ngai akwariria atia we ngai akwariria atia tunyitane tuhoe maundu mariku gutire munabi ono mwukaga uria cia maraumirana tondu riri tondu andu aya ri marona twahoya undu wa thira ri utungata wao wa unabi ta weka atia tawathira ngari ukaigutari undu ngimekaga nona kuwo kwina andu mararira unabi tau ni ndironire kwina andu maroya ndumiriri iria njaritie miaka mithiru makoya cia gwa baruthi gwa gitonga gukungi makoya cia muhia wa maingi gwa kururia makoya nyamu icio ikanyitithanio nona mundu akandika agathia kaheana uhoro ucio na wathikire ukona mundu ucio niguo araria tau ndironire ungiararirie hare ha gitonga araiga Ruto amenye uramwira amenye riria kuhandikire wagirio kuga atiriri na Ruto hindina ni gugoka undu muna ta riu uguo ndiraria ati 2027 ni gukagia thina ri niu ni uria ngai anjaririe ni undu utekikite no ni ugeki koguo uhe ngai aheanaga undu mbere nigetha tuhoe tondu ndaheanaga nigetha tuninane kana tuthire nona riu andu aya mokite aingiri na ngona kinya kuria na ndirona ta mathiriirio muno gwa Sammy Gitonga niguo marakomana ni ni ndigatigite guthie kuo mambe marangia to ni undu yothe wina maheni ni nditonyaga thiini waguo ona ni ndirite mundu ucio ngamwira ni wega urorage andu aria ureta handu hariku no ndu maundu mara urakora kinya mundu araria akahura uhoro wa ngai agathi channel ini ya mundu ungi ningi akaria wega wa ngai mundu ucio ndaramenya uria arauga athikagiriria social media uria cirauga agathie kwaria nona koguo ni ngoda gucokia haria heka undu rakuhingiriria hasa ngwendaga gucokia riri haria tukwaragia ha uthamaki guthingithio bururi wa Kenya ri ngai ni ahaaririirie mutongoria ngai ri mundu uria wiho ri ndaremenya tondu ni gugakorwo gwi kuhiu muno eho no ndaremenya ndaremenya na njuge tondu hena atongoria meho amwe na opposition na niĩ ngai ndahenagia kwĩ na andũ mareciria gũkarũgamia Peter Kenneth PK no mũndũ ũcio nĩ mũnege nĩ ngai nĩkĩ niĩ ndiũĩ rĩu no ũririe ngai niĩ ndehagĩra ũndũ ngareherwo mũndũ kinya haha ngareherwo mũndũ ũguo na menda gwĩtĩkia rĩ nĩ makamũrũgamia mone ũrĩa makagũa arĩa mareciria rĩ tondũ ũhoro ũcio wĩho na nĩ mwarie rĩ na ngai ndarahenia rĩ na nĩ mabangĩte mũndũ ũrĩa mangĩrũgamia nĩgetha thigithe gĩgathĩ wa Gacagua rĩ nĩ PK no ndamera atĩrĩrĩ magwĩte twothe mũtongoria ũtaremenya rĩ nĩ ũrĩkũ nĩ wa gĩcigo kĩrĩkũ rĩu rĩ nĩ wa andũ aya ona ũngĩmahe ũhoro rĩrĩa ndamera matigathure Ruto rĩ mona tondu muguruki manumanagia na ũbuu ũgire magokira tene kwanja mekiraga tũgokira tene na niĩ kwanja maroka komenti ini cia kũrĩa njarĩtie tũgokira tene hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya ũhuru tigo manyandĩkagĩra harĩa rĩu rĩngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ona ndirarega tũmũthure hatokona ni no ndĩkĩmũthure no nĩ atĩrĩrĩ hothũ niĩ ndiathuranire tondũ niĩ niĩ ngai nĩ anjarĩirie andũ acio erĩ ngai nĩ amaregete no ndarumirwo ma kai andũ a Kenya mona rĩu mũrarĩra mona mũrauga mũndũ ndarĩ mũthure mona mũraiga mastigo Ruto mastigo ĩrĩa ndaugaga ndaheanaga ndũmĩrĩri rĩ mwagire gwĩtĩkia nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ gũkaritũha ngĩmwĩra mũndũ ũyũ ti mũthure mũkĩnumania na Uhuru mũkĩnjĩra thiĩ kwa mama ngĩna ngaikarage kuo heagwo gĩa kũrĩa angĩ makiuga atĩ ndĩrenda kũheo mũgũnda nĩ bamĩrĩ ya Kenyatta ũhoro wa ngai reke ngwĩre ũhoro ngai ndeconoraga na ngai ti mũndũ ahenanie na nĩkĩo niĩ ndathurire women rep ngĩthura senate governor na MP niĩ gĩtĩ gĩa president na deputy ao niĩ ndiathurire na niĩ ngai nĩ angiririe tondũ ndathire ngiuga atĩrĩrĩ
ndaga guthurana ri itikuguithia bururi ngihe hinya ta mundu taiguite mugambo ria no nie ndakinya ngithi gutiki uguo president ee ndaiguire mugambo wa njira ndakwirire atia ngitiga ngithi mweno yungi ngithi gutiki na githe ndia kwirire nake ti muthure ndi muthurite tondu raira athurito ni uhuru nake ruto athurito ni andu ndathurito ni ngai gutari mutongoria wa andu mutongoria wa andu no ndathurito ni ngai nake uthamaki wake utarago cithia ngai nikio andu marakwa ni ngaragu nikio andu maroragana nikio kwina maanda mano nikio ahitukirie ona githiaga makanitha nikio ahitukirie kihiko kia rume kwa rume lesbian akihitukia maundu ma waganu na nikio urona kinya nikurahitukitio maundu ma kuhinyiriria andu koro uthamaki ucio wari wa ngai ndangika maundu macio tondu ni aratengera muno nie ndimwire ethe njira tu ya gucokerera ngai na nie ni njui mutumia wake ni apureire pati nene muno ya kumuhoera nigetha one uthamaki na mutumia ucio ni muhoi ngai fiu na ni mundu wendete ngai kuma ngoro thiini no ni ngwira wenda kwira Rachel Ruto kiria kiratuma kinya bururi urituhe tondu riu nginya ngai mahoya maria arahoya ti uria hoyaga riu ena kiriro kiingi na kwina kiumu gia kugiria hoyo uria hoyaga tondu ni kuritu ni gucera acerire na mitungata na atungatiri mikora na gwikaga mahoya na atungatiri mikora aya matwikire hena namba tiothe no hena namba iho ithini muno na ni mikora acio wira wao ni kiria mekuona aha tiwira wa bururi we ndweterere ngai tondu ni ngai ni aranjiguithia ni ara ngai ni ndiraiguithika thiini wako ni ndiraiguithika bururi uyu ni wiha thirikari ni guthikiriria ndumiriri yako ara mau oti ndogo kiuga ndugathikiririo waigaga hindi ya uhuru ndogo kiuga ona riu aya mekwehera ukiuga ni urenda kumona ngamanyitana nao ngamageithania nao kai riu matarethana mageithania no marethana ii matirethana ii ti ndumiriri ni ndaheana koguo ri niä ndä ndä raiguithä ka wakwa thirikari nä ethete njä ra ya kä honia kä a bå rå ri ä kaga na ngai nä kå matwarä ra må rigo wa kwenda gå thikä rä ria må ndå å yå augaga atä a na twagä rä irwo twä ke atä a niä ndiå ä no nä ndä raiguithä ka ngai akä njarä ria nä megå gwetha niä ndigetha må ndå na niä ndaigire niä ndikamahå rä ra thimå state ya usigari ki sugari ndu munene yoku igira kuo ai atiriri asa asa atiriri guthi state house ri no tori ungiinuka gwaku to ni kuinuka inuka kuria ikaraga state house ri tigukinya kwa ngai kwa ngai wakinya ndumaga no state house uthiaga tamu yaku yathira ukehera ucio ti undu munene ndumiriri ino ya ngai ni nene gukira state house ri sawa ona korwo ndetwo hoteri-ini no ndimahe uhoro nie ndina bata wa guthii state house nie ndina bata ati thii he muthamaki ndumiriri heo mbia aca nie ngai anjiria wira wakwa ni gutwara ndumiriri nie ngai ni arindihaga na ngai ndakandekereria nie ndi ndararä ra ciana ciakwa itirä ciaga cukuru ngai arahå raga må ndå akanjä ra tamu ä no ndenda gå kå rä hä ra ciana cukuru å ngä å kaigua bå rå ri wa amerika kanjä ra ndenda gå rä hä ra kairä tu karä a gakunyonaga hau cukuru koguo niä rä ndigiginyanaga tondå ngai rä nä arahå rä te andå akå nyitä rä ra nani ndware ndåmä rä ri no bamä rä yakwa rä nä ĩrarä a na ĩgathoma nona koguo rä u niä kä rä a kä ngä tå ma ngai ahå re nä kwaga kwaria å horo å yå ngai ahete koguo nä wega andå acio me thirikari-inä mamenye ti kwega må ndå wä tå mocecikuria rä ndiå ä kana nä wonire video ä ho he video angä heo ahinge maitho rä angä enda gå kä re jensi reke ngwä re ti agency korwo nä athikä rä irio na ndamwä raga ona andå manjä raga we tira wokiuga mocecikuria ngä mera gä tä kä a mocecikuria gä tironekana nä kä raga hegaiga ä ndaraheirwo wä ra å kiugaga hatirä ä må nabii må hå tu anga ciathire nä guo nä gotheka na theka kwanja gathuri kangä kanumaga hau na gatumia kangä hau må no må nabii må hå tu moti å horo wa gå coka
tondu ndangiredire kwehera coke acoke kwehera ni kuga kwina thina ona ngiheo gitikigi kwina thina ni kuga atiriri kurukuria tondu he gitirifu arahuragira thimu muno no ngwiciria manyitana na Ngaruiya Junior noguo gwathukire Ngaruiya Junior maine maheni maria nii henetio ni Ngaruiya Junior ri ukigeri kumukinyira nii ndie mundu ri wahenia ta Ngaruiya Junior eh ukigeri mundu ucio turathii kuria igongona gwakie ngei arageithia mirugi haha na samirungu haha na nii tuikarite hamwe nao ndi gatagati na nii tuwaine na nake gukira aya ndikungeithia ona ndatuire ni aranyona ngiuga we ngai muini wa rwimbo ainire mwitio anga na mwiyungururio anga wa mwiri na he kiugo kiugaga he kiugo kiugaga atiriri ngai witu ni aregaga gwitikia etii wega wake itagiriria ngoro iria horeri riu reke ngwire ndona o uguo anjikaga reke ngwire Ngaruiya ni mwega tondu na twamwita haya ni akaru o reke turore tondu ni njui ni akarugama kwao ukamenya na giki okorwo Ngaruiya arugama ni akahituka ukanjita unjitage itho wa muthoni ndukananjite munabii niä ona no ndä må teithie ndä mwä re atä rä rä må rata wakwa ndä må nabii na nä å yå guo tiga kå rå gama ndå kana rå game niä nä njå ä ti niä heanaga gä tä nä ngai no niä no ndä mwä re atä rä rä ndakana rå game tondå gä conoko kä rä a gä gakorwo ho nä kä nene må no no niä nä njikaragwo å guo na ngaiga må ndå å ga må rora ngahoya ngai ngona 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 rä u niä ndä ronagio rä u gä thurano-inä gä conoko-inä no Ngaruiya Ngaruiya å cio tiguo mwä to wake gä kä nä kä å ndå gä a kå harukio wä ra wake nä kå ina gwä ka igoco macinani gå thiä kå goca kanitha-inä no aigua no rä u rä niä rä a ndä roraga å ndå å cio ngona hatirä no rä u rä ona arä a angä magä buta wä ra rä onake gå butä ra oro hau nägå butwo nä kå rä ndä akametha mage nä we niä ndä må nabii ndakuä na nä å kamwo na aingä rä te onä raini nä akiuga matimoyagä ra thimu na niä ndiä na å ru nake nä må rata wakwa nä ona ndamwä ta keca gwakwa nä okaga nä okaga no åi na arabu amenyerä nona kinya andå arä a aigire hau athiage kå matwara kå rä anene ake atä nä arata ndarä na arata hau aca hana ähä acio atwaraga nä ngakå rehere mwecimuga må na ää mbona ithuä nda tå rehagä ra twakä te kanitha ihinda rä u rä othe kaä ithuä ndaramenya na ithuä no tå rabatara mbia cia gwaka kanitha no matingä å ka tondå tiatä kä ria gwaka kanitha tondå ngai aigire nä we gwä thurä ra andå no nä atä rä rä må rata wakwa Ngaruiya Junior ndå kana rå game kä heo kä rä a ngai akå hete nä kä nene gä a gå kinyä ra thamaki gä a gå kinyä ra andå anene no tigä a kå rå gama warå gama nä å kanjä ra må thuri ndå mä rä ri ngwä hoka nä yamå kinyä ra na mä aria ä yo ya riå ya Ngaruiya Junior nä må rå gamo wa reverend ti må rå gamo wakwa nä må rata wakwa nä må rata tå takä rä mbara tå coke ona ngä å yå na no ekå hå rä ra nä niä ndamå ra ta må nabii rä u ti maina å rä a oä å harä a gå ire rå irå nä kionjo ä nä ndikwaria icio tondå ndikä å ä å rä a gwathire ndigä aria å horo niä itoä no nä ndakä onire akä gwa na ndå ngä kiuga atä tondå nä agå ire na gä tä rä atä nä guo angä gwa tondå nä arå gama aca mau nä maå ndå merä tobauti koguo tuma gwä kuria rä u rä korwo nä anjiguire rä ndiä kana nä wonire kinya video ndaugaga atä rä rä korwo kuria no wathikä ndä rä gua kinya ta ingä thiä gwake kå rä a thurä two tondå hä ndä ä yo akä rä mp njä te andå moke tå må hoere nä gä thone kuma na mahoya ende kå menya andå aya mahoera rä må ndå å yå augaga atä na rä ge nguä re kuria nä andå arä a mendetwo nä ngai ona wona atarä gä tä inä kuria nä andå arä a mendetwo nä ngai na ngai no ahå thä re kuria gwä ka wega na bauru na ngai no ahå thä re kuria gwä ka å ru
na kufau eh ni mutongoria kuria ngai no muthina miena yothe eh aweterere eh ndi ugire mweterere kwina kiundu kiroka na gitege gitwonekana eh rithe ndarinja wetera maundu mara mekwe yumiria sikahiga iguru aiga siigana ni siiga ni siigana na jireria kugeria uguo ri reke ndige kwaria uhoro ucio aria tu uhoro ke ndige kwaria uhoro ucio tonu ni ona vi wetikagia wahinga nie mweterai ni ngiamukiria alagu uhoro ucio ukunothe acio othe mauraga uhuru kamera ti aikuru ma uhuru othe ukumona kuri uhuru othe othe makimwetha ii ona ara matarete kia mweterere ii ndagwira nginya ni urona ni uri ona kuria mena uhuru ii akimwetha ii Dia no gwetha ngi no othe ona kimanisho ngwara kieherio gitini eni yakweherio kimanisho ngwarathi muno yakweherio no ni ndangire ikya tamwe ni andu ake kiu kya majority o kya majority negetirone kana ahorerete atiko ni uhinga no iko tumite ahorere ni kuhogia aigwe ni kwangi muthuri wa imena ni ugucino ni andu tikwega na ni ndakwiraga ni ugaconorithio na ngikwira ngai ni agakuhe kapuraini na ngikwira riria ukona wagia na kapuraini ukamenya ngai arorete gukunina giciaca acio ni waigua nginya ngimwethagiga kuria andu tige kuhura uhuru ni ugaconorithio we ngai ni agagwika haibu giconoko ukaugagiririo ni andu nginya kuhurwo na mahiga riu ri ukorwo ni uhoro uria ndaheanaga tiguo ri ni aumire gwake gikuyu eke mucemanio tiga kuu ni athie kundu kungi oguothe eke mucemanio ni getha menye ati Reverend Maina maundu maya ni anjirite na nie ndiarikiri kindu nie njethaga nyendaga eyo ni mundu njendaga muigwo mugambo wa ngai mathikiriria ndumire ndie na undu ungi koguo ri andu angi aria megubutwo ri mwiharirie ni murehera muthuri ni mumia ngoro uria ruto ni mumia ngoro kwina andu marehera rigiji ni kuri kia matakari kia na ruto asa matikuri kia me hamwe tabu tu ria ciangi hendo uga nao ni mekuinuka we ndweterere tutige kugweta mundu utari ho tutikanje ningi kuragio we uragwetire mena itigiriku wahota kumugwetha igue nikio ndeeri no ni atiriri no andu anene me thirikari-ini mekweheri na ite ici ciguthie kuheano ri ni kuri andu me mwena opposition mekuona ite na ngai handi kwaria tondu kiria kihithe uria mwihithiirwo okorwo haha ni mukwirica haha haha ite ici haha ici cia cabinet ehe kiria kihithe utongoria-ini uyu ni kinene muno na ndiũĩ kana nĩ tũkwĩrica no ngai okire mũgĩkũyũ ethĩna-inĩ ethĩna-inĩ mũnene na njĩra ĩrĩkũ ethĩna-inĩ mũnene nĩ kũbange ona gũkĩrĩ gũbange rigiji matigane na kĩrĩa megũkĩanjia mbara ona matakinyi kuhĩrĩirie harĩa na mũtongoria na weterere makĩrĩ hau ũtongoria-inĩ marĩ harĩa ĩni ũguo ti andũ menja ti andũ menja nona arĩa mathũkirie thirikari ya Uhuru tondũ nĩ ũnginyĩrire mũno arĩa mathũkirie thirikari ya Uhuru nĩo marathũkia thirikari ya Rigathi na Ruto ndagĩrĩire gũkwenja tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ nĩ mara play part maũndũ-inĩ maya thirikari-inĩ ĩno ĩho aca nĩ mahoreririo hatirĩ maũndũ mamwe aca nĩ kũigĩrĩro andũ acio matikae kũigĩrĩra ũndũ gũtirĩ no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩka bũrũri maritũ rĩ nĩ kũrĩ na atongoria athure mekwanjia kũbandĩka Uhuru na Rigathi nĩo mareka maũndũ macio no mbere ya ngai matirĩ ũndũ-inĩ ũcio aca na nĩ kũrĩ andũ megũkorwo magĩetha mileage na kũhũra andũ acio na ũhoro wa Gen Z naguo mwena wa opposition ona acio rona magithi hau matirathi tondu ni mendete andu acio ni mileage maretha na hau niho maronania mangihota kuhurira thirikari nigetha monekane maratetera Wanjiku andu acio tigai kumathikiriria
tondu rwimbo ruga ngumuthaithira andu acio muthika mathikiririe tondu mekumwira mwihie mathani muikare tao kurari na maundu maingi muno maguteithia wanjiku riu ni maratiganeirie uria maraugaga nyumba ni iramomoro riu hoyo ucio ni urariganeire mathiaga na uria woka ni mariganeirwo kirinyaga andu ni makuite ni njohi na ndakurire njohi ndigathira no igwire umuthi news ati njohi icokete na riti nene muno kirinyaga ndakurire ndiguthira tondu rigathia andu aria thire kunyitana na otio na thirikari ndingihota kunina njohi iika iyo ni kunina na watho no yagiriirwo manyitane na thinjiri ngai andu aria matarabatara ati ugithi gwika undu kana mahoya mau ati ni mbia uraheo hau angikenda ni ngamwira uria ageka na no tuhote kunina njohi gicunji kimwe kinene muno nona koguo andu aya ri ni marariganiirwo kwi andu marateithagio maratherereretio ni mai marathererio nyumba na opposition ni tutino na mateithetie mundu ndionire nginya makorete mutumia uria wiho mukuru no ni atiriri riu ni maratigira icio riu mekware gukiuma kware ri mathie kwa uba makiuma kwa uba ri ndagitari meka maandamano ri mathie kuo matire mucimamo na ndakwirwo na korwo nio me thirikari-ini andu acio mangiri o rugu kiraya tungirarira uru muno koguo mwena uria ngai aurega ona aya ni arege na nikio urona jensi irahuthirwo ni ngai irenda andu acio the meke atia mehere nyumbani nona mehere kwanjie upia tondu kinya mwena opposition kwina andu aingi muno aingi muno ngai airite ngoro nio na maneka maundu moru muno koguo mutigeciria ati mwena uyu niguo muru ati uyu ni mwega apana kware yo ri kando na uitiki wa thakame ri ona kwina uitiki wa thakame ri ni ati ngai ni augite kwina maundu mekuritũhira bururi muno kinya thirikari kinya tamu ino ithire na gutire mundu utaitito thakame ona thigari citu ri hindi ya maandamano ri ni turonire mundu akimagutha na ihiga ni turonire mundu kinya akiruta muthigari ngobia tondu bururi hau niho ukinyite gutire mundu urekaga maandamano kana muthigari uraumirire nigetha akorage koguo no ngi arekaga undu akigeria kwi defend nona aikirio ihiga ri tondu ni turonire thigari nyingi muno ciumiite ri acio no andu kando na uthigari mundu ucio ni mundu na gutire kindu kiuruta mundu uguthaga muthigari kuru mwamenya thigari niki bururi wa Kenya kando na atongoria tigana atongoria bunge na gavana na acio angi kando na atongoria andu mangimenya muthigari niki thiini wa bururi wa Kenya gutire mundu ugikaruma muthigari othu no gukire thigari nacio ituikaga matharau nona muthigari ni wa bata muno aito thakame ri ona aria meka maandamano ri matirakuire ndangithie ti kurathwo na ngari o marakirathanaga to ringi to muthigari agiikia rithathi uguo irathii iragutha mundu na tiguo ringi arendaga ma ni maundu ngai aritie na ngiuga kwi maundu meguthi maumirite maritu maritu macakahura ni maumirire ndi aturaga njugaga kwina kiundu kironekana bururi kiritu gikumakia bururi kinya riu nigwatigire kuonanagio tondu ni kiundu kiritu giki nakio ni kiundu kiritu kirokire na githe ti maundu mauthiaga njaritie na riu ri ndumiriri ya ngai ri ti ta uhoro uria waragio na njire thirikari itu ngai ni aragia tondu ta riu nona hau andu marathire guteo ni kware ni ndiroragia ngai irima riri ria igitwo uguo ni undu wa undu ta uyu kana ni hari undu ungi ndiguo mugambo wa njira atiriri maai mau mangiruto ri handu hau hena ugwati munene muno hau andu marona andu aya makuite hau no honekane maundu moru moru mekiirwo hau moru fiu hau ona no ukore kinya miri iyo urona hau ingi ikirito ngunia na igikirwo ihiga iri ukuria thi ihiga ritie riratuika miri yambate koguo ri andu aya mahana me ngoro ya unyamu ri tutikuwa ni mwena uria andu marauga anga ni mwena anga ni tutiui tutingihota gutariria no nie ni ngwenda mamenyero ho ngai ni ara ni aragia no horo cio no tukiage kwaria muno he muiritu ndio kana muiritu kana mutumia araigire onire undu ucio na kiroto he muiritu na no wone andu makimukirira na no wone thigari iria itari na ugi cigiukirira mundu ucio ngai ni aragia na ni onanagia gitumi ni giki
Rĩrĩa ndĩraigaga ndaugaga ndanjirie kwaria mwaka mũthiru. Kwĩna andũ magoka mekwarahũka meke maandamano mataretigĩra thigari rĩ matingĩetĩkirie. Kwoguo mũirĩtu ũyũ rĩ ũguo arĩirio nĩ Ngai na kĩroto rĩ Ngai nĩ aragia na iroto no ndũkahinga. Nona ngiuga na ira nĩ makanyitana na Ruto rĩ kĩarĩ kĩroto. Ngiuga na ira nĩ makanyitana na Uhuru rĩ kwarĩ o kĩroto. Kwoguo Ngai nĩ ara no nĩ ngũkena tondũ nĩ kũrĩ thigari ciĩho ciĩtagwo cia DCI. Andũ acio nĩ ndĩmendete tondũ matihana thigari ici ingĩ. Andũ acio nĩ ndonire nĩ andũ moĩ gũchungucaka na ti andũ a gũteng'erera na ti andũ a gũkwaraci mendaga ma ona mũndũ ũcio na gũkinyĩra kinya ũgakora ũrĩa aragũkinyĩra rĩ kinya nĩ ũmwĩrire rĩu rĩ rekei ndĩmwĩre ma mũndekere kana mũnjĩre ũrĩa mũkwenda nĩwona na Ngai arathime ma DCI tondũ niĩ na hinya mũno niĩ ndindaigua DCI ũreka kĩũndũ o ũguo na ti andũ a kũhakĩka mũthigari nĩ ahakĩkaga na ihenya no DCI nĩ andũ machungucaga na nĩ njũĩ no kũrĩ ma DCI matwĩroragĩra na Ngai amarathime na arĩa matwĩroragĩra maiguaga ruo ĩno rĩ nĩ muonaga maũndũ marĩa njaragia niĩ njaragia ũhoro wa Ngai na ũgathiĩ na ũkahinga na rĩu ũraiga rĩu nanga niĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa Jesi ĩratwarirwo ona inyuĩ ma DCI tũnyitane na inyuĩ tũhoere Jesi ĩrĩkũ Jesi ĩrathire tondũ Ngai nĩ aranjarĩria kwĩna ũgwati na no matwarwo harĩa mbarerwo rĩ tũhingithie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũhoe Raila ahũndũrwo na gũkũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na kũu athiĩte Ngai amũhũndũre nĩ ngakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩnjũrie tũkĩũria kĩa mũico ũtanarĩkia ũhoro wa ũitangĩki wa thakame rĩ hihi nĩ kĩrĩa nĩ ngũburĩcia atĩa kĩũria gĩkĩ hihi nĩ tondũ wa kawaida kana nĩ ũndũ wa kawaida ĩ nĩ ũngoma ĩ nĩ ũrathiĩ ũrahinga ĩ kana nĩ atĩa ũyũ ti ũngoma wĩkuo hakĩrĩ cirio kira ũroraga andũ ona nĩ mekwarahũka aingĩ na makwarahũka rĩ Ngai nĩ arahũraga ngari gwakinya kĩhinda kĩa andũ gũkuona ngari andũ gũkuona mũiyũro ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na mũiyũro rĩ kũrĩ atungatĩri kana atongoria maretanire mahoya mahoe mũiyũro ũthire gũtirĩ mũiyũro wathira rĩ nĩ kũrĩ andũ ũronire maiga tereke tũgacokerie ngatho nĩ mũiyũro gũthira marekire rĩmuruthiri handũ ha kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩwona rĩu kwĩna arĩ na maandamano rĩ ona okorwo ithuĩ tũtiũĩkaine rĩ tũkĩhoya ithuĩ gũtirĩ ona media ngĩũka gũtuoya rĩ na tene nĩ tũrahoera bũrũri rĩ ithuĩ nĩ tũrahoya kwĩna maandamano nĩgetha mathire tondũ niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũhoya tondũ wa ũrĩa Ngai akĩnyonetie na ũhoro ũcio kinya wĩkuo wa mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩrĩ ona thirikari nĩ toete ũthamaki ũyũ kwoguo rĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ tũhoe tondũ mbara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ya Ngai na wona watho ũyũ wahĩtũkirio kĩhiko kĩa arũme kwa arũme lesbian ũyũ nĩ ũkũhũrithia bũrũri to ũcio nĩ maũndũ maingĩ ũhinyanĩrĩria waganu ũrĩa wĩkuo na ũici ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya mau nĩ maũndũ marakarĩtie Ngai tondũ kinya atumia na nĩkĩo ihiko nyingĩ irathira atumia aingĩ nĩ mararuta ihiko nja atumia aingĩ nĩ mareyendia mabũrũri ma Amerika nĩgetha mũndũ one maratathi akariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai akaga gweterera ihinda rĩa Ngai ũkehotha he mũndũ nĩgetha ũgĩe maratathi ũmũthĩ ũyũ nĩ macira maigana tũracira mũtumia wakwa nĩ araumire nja mũtumia wakwa aroirwo nĩ mũrata ngwĩka atĩa angĩ makaiga niĩ bangĩte gũthiĩ kũraga mũndũ ũcio rũciũ ngamwarĩria na ũngai mũndũ ũcio akahorera nĩwona kwoguo na atumia nĩ maramenya na athuri nao kwĩna waganu mũingĩ mũno na athuri nĩ maganĩte mũno bũrũri ũyũ arabu nĩ kũrĩ na kĩrĩro kĩnene mũno gĩa atumia ndigwa kĩrĩro kĩrĩa marĩraga rĩ nĩ kĩra affect bũrũri ũitĩki wa thakame andũ a mau mau rĩ makuĩte marumĩte bũrũri na nĩkĩo ndĩraiga kũgĩe na kĩgongona kĩa sorry ndikwenda kũhũthĩra kiugo mau mau tondũ kinya mwana aciarwo areĩta mau mau na nĩ wathikũ ĩmwe nĩ akwĩta mau mau tũhũthĩre kiugo maithe maitũ marĩa marĩ kuo marũĩrĩire wĩyathi nĩwona
aige aori ne mahari kiri kona gai ati watu he wiyathi ni tuga wakira kigongona na umahe o wiyathi matiakire gai kigongona koguo ri bururi uri urari okinya ni kirikaniro ki andu aya na gai tondu menye thuruko ya wiyathi ni thakame yaitikire na ndugathake na thakame igiitika uthamaki ukiyoyo ni thakame ya andu itikaga na guti undu ucio ndwagiyo guthako naguo koguo andu aria mokite makahana ta moya bururi mautwa wao ri matiririkanaga kwari na igongona ria thakame koguo athuria ya maithe maitu ni make kigongona na tumateithiririe gwaka kigongona to ni moyo ria merito ni ngai meke atia make nokoro kuri andu mangimahe mugunda ri kigongona kiu giako ri nikiorona bururi wina thina tondu bururi nduri na kigongo kanitha gwakwa ti kigongona kia bururi Catholic kigongona kia bururi kwa hindi kigongona kia bururi niguthondeko kigongona kiria Catholic akurindu mai maingi CK nako uria muhonoku uria tiri muhonoku riria kwagia kiundu ta gikiri kuria turi uragira nigitha kinya thuria ria magire kinya gwa guikara squota mone kundu gwa guikaraga mature moyagira bururi moko na iguru twi hamwe bururi undu ngihonokio ni mucinga bururi undu ngihonokio ni kuheo bia ni America bururi undu ngihonoka ni tondu andu mena maritwa manene apana ndungihonoka bururi urabatara kugie na kigongona bururi urabatara andu menyihirie ngai bururi urabatara thigari citu ahunjia atongoria mama mboga ithuothe tuthie maruini tondu na muthigari uria wi haria akiruta wira ucio ari o gwatini ni turona kinya thigari ikiyuraga mare yuraga niki no mathina ni mathina ku mundu ucio ari ona thina ni arabatara mahoya no we otuaga muthigari we ndari ya thina wagiro kumwira uria ukwenda eh nduha mutua ni mundu uguo bururi witu ni mahoya na twendane andu a mauti Kenya ihinda rĩa nguĩ gũthira ngai atige kũnyarĩa ũhoro wa mauti Kenya ĩkai mahoya ĩkai mahoya rĩgathwaga Gachagua deputy president nĩwe mũtongoria nĩwe baba wa rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ tondũ nĩwe ũkĩrĩ harĩa ĩtana mahoya na kanua gaku na matigetano rĩa atungatĩri tondũ gĩthigithigi gĩkĩ gĩgũkora rĩ kĩronekana kĩho mũgĩtiganana na mũnene waku rĩ tondũ nĩ ũkũhũrithanio mũno nake rĩ gĩgĩũka rĩ gũkorwo gwĩkĩtwo mahoya tondũ mauti Kenya ĩgwatũkana maita matatũ andũ amwe megũthiĩ kwĩrigiji acio angĩ mathiĩ na gĩkurubu kĩngĩ gĩkwĩyumĩria gĩtigũikara mũno nĩ ndũraga njuga ĩĩ gĩthiĩ na kũu na kĩrĩa kĩngĩ rĩ kĩrigie mwena ũrĩa ũngĩ kenjuria kiuria takirimui arĩa megwĩtwo jenziri ũngĩrĩhũthĩrĩria wega rĩ nĩ rũciaro rwa kana kũu mau mau do you feel kana hihi ũgeciria nĩ mau mau reincarnated ici rĩ ici nĩ ndungata cia ngai ciarahũrĩtwo matingĩtuĩka mau mau no nĩ ndungata cia ngai ciarahũrĩtwo tondũ bũrũri ũyũ nĩ warũĩrĩirwo na ngai akĩũheana no woetwo nĩ andũ maraũndraibu tarĩ ũrĩa ũngĩndraibu mũciĩ waku nona koguo ngai akarahũra andũ na tũinaga rĩmbo tũkaiga atĩrĩrĩ anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ jesu moe matimũnango mũmakie mũmaitha we ũrahũra rũhĩnga bacia rũhĩ rwa gĩkũri nũngĩ bacia kinya rwĩmbo nĩ kũra rũraga makakĩrwo ũkĩrĩ wa kĩguoya ũkĩrai na ũcamba mũmakie mũmaitha koguo andũ aya ona matiũĩ no meke kĩũndũ ta gĩkĩ na matiroĩ na matiramenyaga na anake acio ona arĩa mamanyitĩte nĩ mamarekie ici nĩ ndungata cia ngai ĩĩ na nĩkĩo ciĩ na hinya ona manyitĩtwo no magakua matiretigĩra kumĩra rĩngĩ na handũ hatũragia andũ aya rĩ tũtithi mahoya-inĩ twĩke ũrĩa ngai arenda anake aya mahorere thirikari itũ ĩgĩe thayũ no ngĩenda mũthamaki age thayũ no ngĩenda mũnini ta rĩu rĩ nĩ tũmwendete ta rĩu ngĩtigithũkania rĩ gathĩ na mũthamaki ũrĩa wĩho rĩ baida yaku nĩ kĩĩ hatirĩ kĩndũ wa benefit nakĩo nĩwona no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa tũrabatara ithuĩ rĩ no kũgĩa na ũgĩ tondũ no ithuĩ twamathurire na tũkĩiganĩra
nona kugo twagirwo twitikire uthamaki ututingienda utigane wira witu ni kuhoya tatungatiri nigetha tumanyitithanie na noguo ndameraga tuhoeyi uthamaki wa uhuru muigei wa Kinyatari na waruto ri tunyitithanie no atungatiri tutige kugayuka kugayukania riu ni amaragayukania akiri watungatiri hakuna wengine atiri na nike gwire metana gwetano mahoya tatiga ukona different na ni ngai ni njoni aguteithia tondu ngai ni anjaragiria ma na ngai uguo ranjaririe thikuri umuthi ni thikwe ya kana ati ni kurigia mahoya ndagwira atiriri ukarora different ya mahoya mare mekogo ni atungatiri acio na mare mageko ni aya ithu turenda kinya mutungatiri wi na mushiriko umwe okay turenda andu maime katoroni prayer center ile ya Kimani William tuikuruke mahoya macio makuhoya ithuye wa Kenya mama mboga tumire atungatire turite mahoya gira bururi matoikaine muone mahoya uria mendaga mundu ure rutira ati ndathi mahoya eni uhoro cio ngucia ni wa natuhumbe ngunia na mwihumbe ngunia eni eni tukaire ngai ta hindi anine we yes Wow. Gwiciria ni twaria maundu maingi na tugithi kurikia ni yenda guku henda ikata ithano guo ugicokio kiri cio igiri kana ithatu cio cia kwane cia thi riu ri ni cio ri ni ndanina no hari undu uramakia kana ukoretwo ukimakia muno nawe hende ya uhuru ri no ugite ni makaikania iguru na mundu gwitwo uyu wikuo tha ici ni adu uhuru na ruto uhuru na ruto ni magata ndona tari studio cia jamba wira cio wasokoka wasokoka ugo horo wa mafuriko ndu ni wadariga gwa tiriri mafuriko tumonaga mafuriko ta Japan mafuriko mau moke tukamona tukamona mafuriko ta America ukiuga ni ngiona tari ndeto cia kiria maroka marakinyanira ni uraugite kaundu ga mirurungano kwanza hari uga mirurungano ya irorete state house mirurungano ya mwiso na ona state house no amya ni kuramakitwo maigite nginya ifaro hari anja no andu me gukinya bunge ya bururi ni hamata we county ge ni mahotire gukinya state house yes ini uhoro cio waku ri uhoro cio waku ni uthite na mbere ku makia no gatuma nginya ngie na gwitikia muno na gwitikia na ndumiriri cia ngai na niguo twiraga nginya we urerorera hau ri urathi ni uthiite na mbere kuhinga kuri andu makoretwo makihoya na Reverend Maina makoretwo makihurira makanjira maundu no marathie na mbere kuhinga gukinyanira njira iria ihingitwo ni irathie na mbere na kuhinguka uguo ona tukirehe mundu haha mitambo-ini ri turamurehe ni gukorwo ati undu uria akoretwo akiaria na ndeto iria akoretwo akiheana ni irakinyanira na tikakara uguo mwitikire kuhoya na ndungata ya Ngai mwitikire kumuhe mabata manyu maundu makoo magithie na mbere kwagirira tondu hindi ya wateithika orari no ngukina tondu ni ugacoka haha kwirorera ringi kana ni atia itigo Reverend niguo eni riu ndenda nguhe ndaika cigana uri ukari ni sawa wathi kwi mundu ngiri ni sawa fata ni turute wira wa nga wira wa nga ni ndirutaga wira wa ngai ngoroke iri undu kana ndi na undu niguo na kuheana ni kwenda kwa mundu na nie njuge nie gutire mundu ngirugama haha aige ati nie ndana mutungata ngamutunya mbia ciake kana ngamuhenia nie njetagirira Ngai na ona aria mokaga ofici gwakwa kuri andu manjuragia atiriri guka ofici gwaku mundu abuka appointment na mbia cigana gwakwa gutiku mundu ukuragia ndamwira we witwa riku nie ndiendetie mundu ona ten na ndiä ndaga kå hoera må ndå tondå ndarä niä ona gwakwa å ngä ingä metha-inä yakwa ndä rä kä ondo kä a må hothi na arä a othe manoka nä aira kå heana akä rä kwenda gwaku onawe å gä å ka obici ä yo rä nä å ramenya nyumire kå ndå kå nene ndoka obici ndä na ndereba ngari nä ranyua maguta obici ä yo nä rä hago maä nä marä hago thitima nä rä hago å ngä kua magana maku matano ma må hothi rä kana å kue ngiri rä kana å kue ngiri ithano rä ona kana å kue igana kå ringana na hinya å rä a wä naguo rä waheana nä kuma ngoro wä na wendo no ti å ke ngwä rage atä ruta ngiri ithano nä getha å nyone aca niä ingä ka guo ngai no kå njeherera ngä njeherera tondå anjä rire ndute wä ra wake nä ekå ndä ha na niä nä nyonete tondå ngai aigire kä gongona kä rä a ndä raka nä we gå cagå ra andå arä a egå thura andå arä a megwaka kä gongona na nä nyonete na nä ndakwä rire ya rä ngä na nä njå kaga na ngagweta mwaka å cio nä wa mirioni thate baä niä ndiä ndanyita mirioni niä
Millioni. Deko igua jiguaga. Noni ati kanitho cio no wakito millioni 35. No igua. Andu makagura indo mugakora muitiro cuma muitiro mahiga uguo ithue no gwaka no gwaka ona andu ingi ni ara tutoe no tutie twa mona koguo ri ona hare hatigarite ri ngai araiga kwina andu igana ria 75 ni wathurite marike mwako cio tigarite no milioni 15 na nie ni joy ngai araiga kwina atumia atatu egukuithia murigo cio atumia eri sorry na mundurumi uyu Niego kuma kuithia murigo ucio gukira yangi na nyumba ya ngai ni kurika koguo we witito ri uka ndumonete testimony cia andu makihona uria ngai areka koguo ni njui ngai ni kumwika maundu manene na ni mukuhonerio miturire na ni mugathakaririo miturire mwetikira gwaka nyumba ya ngai na to gwakwa no nie ndeiga gwakwa tondu nie ni ngai wegira ni ugathura andu aria megwaka koguo kuma kieya ni andu marutete wira ucio andu itangihota gutariria koguo njuge jita reverend maina otc na jina uru ngoro yakwa ni njega njuge ungenyenda kunyona wednesday ngoragwo haria building ire haria nyamakima building yetagwo moroline house ngorofa ya muico wabata ya muico stairs ni wabata ngorofa ya muico murango ucio uri o hau ni ukunyona muthenya wa sunday tukoragwo haria koinange sorry haria otc stage ni ya Murang'a na ya guthithika twi hau gatagati-ini kanitha wina tent nene niho tukoragwo naguo muthenya wa friday ri ngoragwo bypass ya Rwai umite na kamakis woe ngari cia Rwai uge igo stage itagwo Samata waigo Samata ri warora na thutha ni ukuona kanitha munene uronekana hau umite na kagundo road uke na ngari toro kana kamakis umere makuige stage itagwo Samata no fara ugukira ngoragwo ho muthenya wa friday no friday no ndigukorwo kuo tondu ni ngukorwo thiete mahoya na ngacoka sunday koguo mundekere na njo ni tukuhoya na inyue na ukwenda mahoya ni ukunjetha na whatsapp na ni tugukorwo tukihoya na nie watu kunjetha ndukanjethage na message njethaga na whatsapp kuhurira wandika message wona ndiracokia hurira tondu ni ngoragwo na message nyingi muno na nie ndi mundu uria woyaga thimu wendete gucokia message no ni ngoragwo na nyingi muno ni iremaga hurira thimu we wi bururi wa nja hurira na whatsapp ona we wi kenya ri uko ina whatsapp ri na ni kwenda tuhoyage nawe ri hurira na whatsapp nigetha ndoka ndamikora ona ringi ndaga kuoya ni nguka nguhurire namba yakwa ya thimu ni 0723006332 0723006332 Levered Maina OTC kana Wilson Muthondu Ilungu riu ni ro ritwa ria kibandeini mugitigire kuni support ndingia kanitha wa ngai tuhingure mwaka uyu ona korwo twa ngai atuteithia irike tungihingura mweri uyu ungi na no ngene muno koguo ni ndimwendete yongera nduike muthinjiri ngai waku karibu muthinjiri ngai wa mundu ni mundu uri uhotaga kuhurira thimu agakuoera ni mundu uri ungienda kumukora umwone no aria wonaga ati mundu ucio wathire kanitha wake na ndungihota gukinya haria ari ucio ti muthinjiri ngai waku wathire kuu ni tondu wa ndungate ona kiugo kiria ngai ekirite hau agicoka agikuigira secretary kana turesara ati maundu maku utwaragira secretary kana mundu ungi aramurire juzi uthiaga kuu ni tondu wa maguta macio na nimo matumire uthie na ukirirerie kuu agikorwo ndukinyaga he muthinjiri ngai waku uria ugutungataga ucio ti muthinjiri ngai waku ni muhunjia wa kigongona kiria ukoragwo nie ni nyendaga guthikiriria mundu nigetha ngamenya uria tukuhoya na ndiena maundu maingi ri nakei nyambe nginyi hau njuge ngai amurathime na mwike wega na ndimwendete murathimo muno aria mwi Kenya aria mwi mabururi ma diaspora na wapenda sana na tuendele na kuomba na kuombea serikali yetu barikiweni sana na Mungu. Aya thengi muno mureri wa YouTube channel ya muhia wa maingi tukoranagiria na Reverend Maina wa OTC na nyenda mahinda kwa mahinda gakorwo ngiuga ati maundu maria mothe maragio ha mitambo-ini ino ukoragwo wi murugamo wa mundu uria tukurehete haha kana guest witu ti murugamo wa muhia wa maingi kana murugamo wa TV ya muhia wa maingi otoguo akiigua ni turakorwo na gathina ka microphone microphone no na nginya muthi tukuhuthagira emwe ni koretwo sina to issue uguo ungiguitheka kana ngai akorwo akuhotithitie microphone yuma ciringi ngiri mirongo ena unginyitirira wira uria tukoragwo tukiruta haha mitambo-ini ngai ni ukurathima tondu ithu ndungihota gutunyitirira na njira ingi tiga hi gutunyitirira hindi ya twathukia equipment hindi ya hi turagira show kundu kuraihu hihi tu facilitate there is no other way ungihota gukorwo ukinyitirira wira uria channel ino yitu
ikoretwo ikiruta no ukorwo ukiginyira na namba ya thimu niyo 0717 023 995 0717 023 995 irutaga ritwo muhia wa maingi no ukorwo ukiginyira twaranirie no ukorwo ugikia kindu hau tukorwo tuki tugicokia microphone na ngai wa muyo ni ukurathima warikia gwika uguo itikiria tuhingire show ya muthenya wa umuthi hau tucemanie muthenya wa rucio mathaa o ta maya ni ndimwendete muno have a good night.